Kaunti-inĩ ya Murang'a mĩtino ya barabara ĩthiĩte na mbere kuongerereka, kũrĩa nginya ikoretwo igĩkuruhania ciana nini iria iteaga mĩoyo yao na ingĩ gũtigwo na nguraro, ta ũrĩa kamanda wa borithi Kĩboi Kĩmaiyo aratarĩria. Now in the month of July 2025, we had a grade 2 pupil who was fatally injured through a road accident. And again there is another one, a 7-year grade 1 of another school, Kongoini Primary School. He was again fatally injured through a road accident. And we have several injuries, about 5 of them within Murang'a County. And those 5 cases and 3 others who have fatally injured, it is not a small issue. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie maabitha a traffic kwambĩka mathomo ma gũcera mathukuru-inĩ, gũthomithia arutwo mawatho ma barabara, mĩhang'o ĩrĩa ĩhũrĩtwo cabi thukuru-inĩ wa mũthingi wa tekinoronjĩ, na Joyfrey Rũheni nĩ mũnini wa kamanda wa borithi. Ũmũthĩ tugire tũke gũkũ tondũ nĩtuonete harĩ na wongerereku wa mĩtino ya bara ĩrahurithania na twana tũnini kuma mĩaka 7-10, na tuona nĩ wega tũke thukuru tondũ nĩguo rĩ hakuhĩ na ithuĩ twarĩrie ciana nĩgetha imenye kũhũthĩra bara. Hamwe na gũthomithio mawatho ma barabara, arutwo aya no marathomithio maũndũ mangĩ ma kũmaguna. Matige gũthaka makiuma thukuru tondũ hau nĩho mĩtino ĩrokĩra mũno, ithaa rĩa thaa 10:30 nginya thaa 12:30, na makorwo makorwo marĩ makĩrora biũ magĩthiĩ na bara, mũndũ amenye bara ũrĩa athii arĩa angĩ a bara mahana. Nĩ mathomo matũgĩrĩtio nĩ aciari hamwe na anyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. Na nĩ twakena tondũ ona ciana cienyewe hamwe na arutani nĩ mamenya maũndũ maingĩ mũno mataroĩ tene, na tũrehoka namba icio tuma nacio nĩ gũtuĩka ambassadors a ciana iria ingĩ cia cukuru ĩno ona beyond the school. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.